Akiaria hindi ya guthurima ukinyaniria wa uheani wa ucuru kuri arutwo a natharĩ thukuru-inĩ wa muthingi wa AC Olkalau, Gavana Kiaria Badilisha augĩte gũkinyeria rĩu nĩ marĩkĩtie gwaka mariko 12 marĩa mararugĩrwo ucuru wa ciana 11,000 na mũbango ũyũ ũkĩrĩka arutwo 24,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka. Na wiki ĩno ĩroka, wiki ici iroka 2-3 nĩ tũgũkorwo tũkĩ-launch kiceni ingĩ 9 nigetha tutigirire ciana ciothe cia ECD 2,400 2,24 othe nĩ manyua curu. Augĩte kuma tabarĩra ĩyo yanjĩrĩria nĩ mathondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia natharĩ ĩkĩongerereka na ũgima wao wa mwĩrĩ ũkagacĩra, o rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya gũkuruhania arutwo a thukuru cia mũthingi mũbango-inĩ ũcio. Nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari kũ-bear burden nigetha aciari aitũ matikage gũkorwo na excuse, tondũ twĩna mũbango wa kweheria illiteracy thĩinĩ harĩ bũrũri witũ. Na ithuĩ ũrĩa nguga ta mbunge, budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũbango ũyũ gavana nĩ watuheire budget, nĩ twamĩhĩtũkirie, na ona tũngĩkinya supplementary tũigue no twende kuongerera, no gũtwĩra because tugaga Nyandarua feeds the nation. So as we feed the nation, we also have to feed our kids. Na sisi kama bunge la Nyandarua tutaweza kukushikilia budget ambayo inatakikana ndiposa hii program iweze kuendelea. Tuko nyuma yako na tutakushikilia ndiposa hii program isaidie watoto wetu. Makiria ma andũ 600 nĩo marĩkĩtie kuona mĩeke ya mawĩra kuma rĩrĩa tabarĩra ĩyo yanjĩrĩirie, gatagatĩ kao arĩ arugi na atwarithia a nduthi arĩa manyagagia ũcũrũ mathukuru-inĩ matiganĩte marĩa matarĩ na mĩako ya mariko. Program ĩno nĩ tũracokeria gavana ngatho mũno, to nĩ tũhete maweka ma mawĩra, gũkuona haha andũ arĩa twĩ nao, na bado kwĩna angĩ matarĩ ho, kwĩna arĩa tũratwarĩra bado no metereire curu ũyũ, nĩ metereire kanyamũ nao. Thutha wa mũbango wa kũheana ũcũrũ thukuru-inĩ ciothe cia natharĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua gũkorwo ũnyitĩte thing'a, rĩu gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kiaria Badilisha augĩte muoroto wake nĩ gũtheremia mũbango ta ũcio mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.